yagire niguo twirwo ni mundu gitwo DMG na hau kabere hanini nitako twina mugeni wa tucanjamura wega muno na agitwinira wega ndagikwirira ati ndina mugeni ungi muthenya umuthe ndi mundu murathime muno ona ndi mukenu gukira mbere ni tondu wa gwicererwo ni ageni eri thiini wa studio na ni manikirathimo kuna na ngehoka onawe mwiroreri wa Gikuyu TV no urarathimo o tondu ndirarathimo na no urathi na mbere ugikengaga ni njiti ndiragia na kanya ga gutambura we uranyandikira kwitukira Facebook page ya Gikuyu Television no ni wega kwirire ati ni gugutambura ona we wa team Makombe Pilot ni wega oikare ukinyandikagira register mundu gwitwo tini wa Githurai na Kari Steve thi na mbere na kwandika register yo ni tondu no ngumutambura ndeka ciho cia kumutambura no mbere ndaya nyite mugeni wakwa etagwo Cecilia na negotira kuria oimite na agicokia twire atiriri niki atirehera Cecilia no agithika muno kwanyu kuhana atia wito ni kwega muno na ndatiga kwina thayu na no nyende kumenya atiriri uciarirwo ku tutanakinya kwa kuria waima rucini rwa muthi thank you muno njiarirwo mwena wa Nyeri county mwena wa Kieni tura ritagwo Ndathi ku ni ko njiarirwo ni muthuri mutigaire Julius na mami witu nyendete muno Njoki ngaciarwo ndu wake Gikanda hari family andu atatu ngarerwo na ngathomera kuu na jikwa ciana cia tuhinganda ni tutunagio we watunagio naki ni mano inde gutiari ati ugo gutunio ti kuore ugwa thaici niguo gogo ndungiga handu atunirio na tatwire atiriri waika uciarirwo kuria mwena wa Nyeri county kundu gwetagwo itura warita atia Kimahuri ni njigua Kimahuri no ndindacemania na mundu wa Kimahuri ndikirira munyaka muthenya wa umuthi Kimahuri niki kingi kionekaga kuu kingi kiria kionekaga ni karati mboga aru koguo kuu mutihutaga ni kuri heho fiyo na tanjira atiriri kuria Nyeri mbere yo kabere kau gutiari na andu aingi maimite kuo aini watuikaga aini maimaga na haga tanga na hindi yo gikura ri kwanyu ni gwakoretwo kweyumiria muini umwe ndiumite nyonete kweyumiritie muini na niki hiki gikorwo gia kugucagiriria wini-ini ni kiria kiaguciririe wini-ini ni ati he muini ndathikagiriria hindi iyo kwari muini Ruth wa Moyo na ni kwari Solomon Ng'ang'a na ni ndendete nyimbo ciao muno icio ciinagwo hindi iyo ko ni cukuru mwathie parade akora nyimbo ciao nicio irainwo muno na ni ndarigo mundu ina nyimbo ciake tugacigwa twi kuri niki na ni ndendaga muno gukorwo tao ni Ruth wa Moyo riu hindi iyo ainaga ki ni mambo sawa kana ruriku kwari mambo sawa kwari mawiko maku na ke Solomon Ng'ang'a kwari Dwariga kunyotera Dwariga okay ni ndamenya ni ihinda ririku riu na ni atiriri mundu kindu kiria mundu atuikaga ri agimarari ambagiria gukindiriria mwana kana kiambagiria kuoneka ni muciari kana mundu uramurera o wana-ini wa mwana hihi we ni kuri muciari kana mundu wari iguru riaku akwiraga ati we hindi mundu gatika muini gutiari koguo gutiri mundu monaga to gatika muini na weri ni kuri kanya wagiaga ugekora he handu uraina ona uko ni kanitha-ini kana Sunday school ni gwakoragwo Sunday school ndainaga uko ni hindi ni gotwathia parade na gwakona time ya kuina moya na ni ndendete kuinithia muno parade hindi uko ni ta Friday ni kwari lesson ya PPI ile ndoragia gakinya ri niguo thie nyinithie na tanjira atiriri kaundu mundu ni aririkanaga kaiga atiriri gukorwo ndina kiheo giki kana gukorwo ngimenya ndi munini ndina kiheo giki ni kwandeithirie handu we no ugehe handu gukorwo na kiheo kia wini gia guteithirie wi kairitu kanini okay nikijuge nikiandeithirie tondu wa mbere ndireirwo kanitha wa Catholic na ni gwakoragwo handu kira-ini cia Catholic ni kuri handu hainagwo thaburi na wathia kanitha ugakora ni gwagirwo mundu no uraina thaburi umuthi gutiri iko bas no kuina basi koguo ona hatiri ukona andu ha wikare ngaumira ihenya koguo ndatamburikana muno ndaumira ihenya urio thauti igoka ngaina na igongona rigathi na mbere wega biũ ona ningi ni gwiciria ni ukwirutite ofu ici ringi ndaumira gogo rando ngaumira na ngaina tondu ndikienda ringi ati ndina undu ucio na ndikienda ikuona igongona
gibaca njikaire koguo ndakenaga muno ni undu ucio. Njira atiriri thutha wa gukorwo ukimenya ati no wine no ndwamenyete ati kana no utunge nyimbo ciaku ni hakinyire ukigua atiriri to kuina nyimbo ciene to kwenda cia Ruth wa Moyo na Solomon Ng'ang'a riu ni ndiraigua ta he kindu thiini wakwa ta he kindu kirandindika hena kihinya kirandindika gikanjira no wine ni hakinyire. Okay, haria hakinyire ni day form 4 hindi mwe ngiinuka na ria ndainukire na ibuku ria mathabu nirio ndari na homework yario na handu ha gwika mathabu ngirite utuku ndaiguire rwimbo rwoka ngirwandika ciokire cia ithatu ngiciandika ibuku-ini riria ngiciandika na hindi iyo niguo ndamenyire no ndiamenyaga ati ni rwimbo ruciukaga uguo koguo ni ndathie the following day ndaumira cukuru ndokire na ngira mami ndina rwimbo rukire utuku na ni ruo ruru na ruhana uguo na hindi iyo niguo ndamenyire kiu nikio kiheo kiria ndinakio. Koguo we form 4 niguo rwimbo rwoka niguo rwimbo rwoka na wera you man rucini when waiguire gisupport undu ucio nda support ri undu ucio asa tondu kiuria kiria njuri we ni guthoma na we form 4 kana ni nyimbo koguo ukiigua ai uciari ndana support ni gukua ngoro hihi ngikua ngoro na rugano rugikiwa kireke ngifocus na mathomo na no ateire rwimbo rukano waruigire. Okay, ni ndaruigire no after form 4 guo ngithi ngiona ndiri no ndu nyimbo ici kuruta ni mbeca ngicite na cioroguo ugicite riu no acite rita ria mbere na egukinya ngaigua ihinda ringi oke muturire-ini waku nigetha wicirie riu ningi no njoke studio riu ningi riu rwa mbere ndate turuka 2013 nyimbo iria ni ciecokerire ringi ndi wira-ini na ngiciandika riu cigioka cinyingi ngiandika ningi gugikinya 2015 riu ningi ngirigwo ati ni nyimbo kana ni wira kana ni guthii na mbere na muturire ngicite uracite kuhindi ino ni kiara-ini ibuku riu ukakora ona haria urarigite ndurahariona ngitarukangire ukatigana na undu ucio tondu ri waku nigetha tuikirie ri hena rwimbo winite ritagwo Muinamuri ta tuhutirie hanini ni hihi ni kuinama wainamite ngoro ika niki nigetha wine rwimbo ru ucoke tuhutirie tuikirie naruo ni ma rwimbo ru ngiina ni undu ndagereire na ndari na murata warigo twendanite piu na gwikinya hindi tugitigana na twatigana ni ukire ngirwo ni arata ake kana andu mari close nake kimera tika nona ni athie wetigana ake muhe ihinda agicoka haha ri aguka inamirire aguka kuinamirire muhe thiko ni agicoka ha uti mundu ukurwekete atia akutite niguo na thutha wa kindu miaka iri nirio undu ucio miario yacokire thiini wakwa ndi wira-ini Jamanya Hururu na roka thiini wakwa ni ndaiguire ngoro yakwa yahinyiririka muno na ngira Ngai ucio ni mundu wathirogire miario iyo no we tondu wi Ngai na no ndihokete miario ndikuhinga na ndukareke ngoro yakwa iname niguo ndu wa miario te na ndio nirio rwimbo ru rwokire na immediately rwoka ngithie studio na ngiriruta na nirio nao reke nguhe kanya gaka nigetha utuhutirie rwimbo ru hanini tambe tuikirie naruo twacokereria ri karugano tukwambiriria o hau. Mandathire maingĩ moru mũtũrĩre-inĩ magĩtũma ngoro yakwa na mainame Ngai mũheani hinya ũkĩnjerera ũkĩnjĩra ndikamake we hamwe na niĩ Ngai mũheani hinya we hamwe na niĩ Ngai mũinamũri ngoro we hamwe na niĩ ndũkanareke ngoro ĩno yakwa ĩiname Ngai mũinamũri ngoro we hamwe na niĩ cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini twina mundu gutiro uretwo Cecilia Muthĩnja na no akĩigua atwinira rwimbo rwĩtagwo Ngai mũinamũri na ni kuri andu aingi ni njui ngoro ciao cinamite cikainamio ni andu cikainamio ni maundu kana cikainamio ni maria uragerera kwa ihinda riri no tweta Ngai mũinamũri ni njui ni ekuinamura ngoro citu tareke njokererie kuri mundu ugwitwo Cecilia ni tondu ni ngwirire cambiki wakwa ni njamenya ndirĩ ndiragutambura na ihinda riho ria gugutambura koguo gwikare o hau mitambo-ini na ukinyandikira kutukira Facebook page ya Gikuyu Television no mbere ndaya twambe tuhe kanya mugeni witu nigetha tuigue nayo miambato na miikuruko iria acemanirie nayo aingira wĩini-inĩ ihana atia Cecilia mundu wothe akĩingira kaundu-inĩ ri akoragwo na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na makiria matanya
ma undu uria ukuhanika muturire-ini wake ĩrĩa waingĩrire wĩini-inĩ rĩ thutha wa rita rĩa mbere gutunga nyĩmbo no koragwo ngoro nĩ yua mam rita rĩa kerĩ woragwo ngoro nĩ maũndũ marĩa makũragire ngoro rita rĩa gatatũ rĩu waingĩra na waiga nĩ ũkũina na nĩ ũkũina ũgĩthiĩ kũina nĩ njũĩ kwĩna matanya warĩ namo hihi waingĩra studio rita rĩa mbere rĩ itanya rĩaku no nĩ rĩta rĩakinyanĩra Kejuge ndaingĩra studio rita rĩa mbere nĩ ndaiguire ngoro ta iganĩra tondũ rĩngĩ ũcio nĩ ũndũ ndatwĩte ndĩrirĩirie mũno na rĩrĩa ndainire rwĩmbo rwa mbere ngĩona nĩ ma nĩ rwarĩka ngĩthiĩ studio ngĩroka thikĩrĩirie rwĩmbo rwaku nĩ ruo ndaiguire ngoro yakwa yaiganĩra ndahomũka ũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ ndatwĩte ndĩrirĩirie piũ rĩu nĩ ndaiguire nĩ ma no nyine nĩma ndĩ mũina nĩ ma ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai anjĩtĩire no rĩu makĩria ma ũguo nĩ ciarĩka mũndũ ekaga atĩa rĩu niĩ ndaneirwo rwĩmbo rwakwa ngĩthiĩ ngĩrũiga na nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2019 wathire waima studio wathire ũkĩiga rwĩmbo ndauma studio rĩu nĩ ndaneo no rĩu nĩ ndarirwo rĩu mũndũ athiaga kũ mũndũ ekaga atĩa na nĩ atĩa ũgũcoka ũikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũmenye ũrĩa mũndũ ekaga nĩgetha agoka nginya ta gũkũ gwa Eko TV rĩu ndaikara kĩndũ mĩeri kuma ndaneo rwĩmbo kĩndũ mĩeri 3 ĩna nĩrĩo ndathire Facebook na ngĩkora channel ya Gĩkũyũ TV na kuma hau tondũ ndarĩ fan mũno wa gũkenga ona ndĩ kũu ndarĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Jama Supermarket na raini ĩrĩa ndarutaga raini ya TV yarĩ hau hakuhĩ koguo ndakoragwo ĩgĩkinya ũguo ngera mũndũ wa TV we thaa nĩ ciakinya tondũ ndithi harĩa arĩ koguo ndamwĩkaga ũũ na Jama tata botwire Jama Supermarket ĩkũ Jama Supermarket no ci branch nyingĩ no hĩndĩ ĩyo ndarutaga Jama Supermarket Nyahururu branch na ndĩramagaithia mũno tondũ nĩ maranjindorera kũu nĩguo ndakoragwo nginya ngĩruta nyĩmbo icio kũu nokuo ndarĩ koguo we gataimaga ithaa rĩa gũkenga ũkerorera ngerorera ngona-inĩ ũrĩa maraina ngagĩa na ka experience hanini ngaigua watwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ ũgatũhe kangerekano ngauga nĩma na thutha ũcio rĩ ũkĩambĩrĩria rĩu kugiginya na kugeria uria ungikinya gukwa Eko TV kuma hĩndĩ ĩyo ndonaga ũgĩtwĩra mũini mwerũ athiĩ kũna ĩkĩona namba ci hau na nĩrĩo ndaborire ũguo wothe watwĩraga na finally nĩguo ndamĩkire gũkinyĩra channel ya Gĩkũyũ TV na kuma hau nyĩmbo ciakwa igĩtũma na ikĩanjia gũthakwo na ngĩigua ngoro nĩ ma andũ nĩ mathikinyaga hau thengiũ mũno na ũngĩra mũini ũrenda kwĩyũkĩrĩria kana mũini ũrenda kũina kana mũini ũragĩtwo ngoro rita rĩa mbere kana hihi akoragwo nginya rĩa kerĩ na rĩu akaigua ndekũina rĩngĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩa gũkũ gwa Eko TV niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ĩkorwo nĩguo wĩtĩirwo ndũkareke ũragwo ngoro nĩ mũndũ ndũkareke kĩoneki gĩaku kĩhinyĩrĩrio nĩ mũndũ angĩkorwo nĩ wĩra-inĩ angĩkorwo nĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mũrata angĩkorwo nĩ kĩtigana nake tondũ ona nĩ ndatigire wĩra nĩ ũndũ wa ũini wakwa tondũ wakinyire handũ na ngĩona nĩ ma ũyũ nĩ wĩra no ũyũ nĩ ũini na tondũ ciothe nĩ Ngai ũhete na gĩkĩ nĩ kĩheo ndũrĩte hoete ngera Ngai ndĩrenda kũmenya kĩheo gĩakwa thaa ici ndĩ mũnini nĩguo gũtungatĩre nakĩo despite nĩ kĩrĩkũ kana nĩ kĩrĩkũ kwenda gũkĩmenya na tondũ nĩ andeithirie ngĩkĩmenya koguo ti ndingĩacuzire wĩra igũrũ rĩa ũini na nĩkĩo ndamũire gũtiga wĩra kũu Jama na ngĩthiĩ na mbere na ũini wakwa nĩkĩo Ngai anginyĩtie hau thengiũ mũno na no nyende nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ kwĩ mũndũ ũhũthĩkaga kana mũndũ ũnyitaga itemi rĩa gũkũruta gĩkĩro kĩmwe thĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ angĩkorwo he mũndũ ũngĩcokeria ngatho rĩrĩa gũkũhe kanya gaka mĩtambo-inĩ ũcokerie mũndũ ũkũnyitĩte guoko ngatho wa mbere no njokerie mũndũ ũgwĩtwo Gĩceha wa Ngũgĩ ucio niwe wanyitire rĩa mbere rĩa ndamuonire ngiona mũndũ nĩ nyonaga makũmbĩ agĩthaka nyĩmbo ciake harĩa na mũndũ ũyũ niwe twĩ nake haha hĩndĩ okĩte kũu Jama na koguo ndamwĩtire na ngĩmũria gũthiaga atĩa nake nĩ anyitire guoko na akĩndeithia na akĩndora nginya studio na akĩnjĩra studio nĩ ĩno na akĩnjarĩrĩria kũu studio ndiarĩhirio mbia nyingĩ mũno na no njuge nĩ andeithirie hanene mũno na Ngai amũrathime mũno kuma hau nĩ aciari akwa nĩ manyitĩrĩire biũ rĩu hĩndĩ ĩyo thutha ũcio ndamera rĩu biũ nĩ ngũina na nĩ ngũina hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ monire nĩ ma na nĩ manyitĩrĩire biũ o harĩa hothe mahotire
na sister ciakwa nĩ manyitĩrĩire piũ o hamwe na andũ acio akũu kwa jamaa no njuge nĩ marũgamire nani biũ hĩndĩ ĩyo ngĩruta nyĩmbo icio na nĩ mani encourageaga mũno. Twĩre mũndũ angĩenda rwĩmbo rwaku angĩrona ha? Ũngĩenda rwĩmbo rwakwa ũkũruona YouTube channel yakwa nĩ Cecilia Mũthĩnja kũu nĩkuo nyĩmbo ciakwa ikoragwo nĩguo na still no cione wa Gĩkũyũ TV magaciĩtagia gũkũ nĩ he mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe he mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 157575 ũngĩenda kũnyona ngoragwo Kawakware Kikuyu Road kũndũ gwĩtagwo Samwest Distributors kũu nĩkuo ngoragwo. Thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ngũhe ngeithi 2 kana 3. Wambere nĩ ngũgeithia kairĩtu gakwa nyendete mũno getagwo Jerry Ann wa Maitha ijue nĩ karanjĩndorera mama nakupenda sana. Ngeithie mami witũ mwena wa Kĩmahũrĩ kũrĩa Nyĩrĩ mamwĩtaga nyina wa Ngeci kũrĩa kwa Mũcemi wa Mũthĩnja. Ndakwĩithia mũno mami na nĩ kwendete mũno. Ngeithie sister yakwa El Kalau etagwo wa Gĩthĩnji harĩa Central Hotel hakuhĩ na Jama Supermarket. Ngeithie sister yakwa ũcio ũngĩ mwena wakwa Haraka etagwo Nakari ndamũgeithia mũno. Njoke ngeithia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa Samwest Distributors andũ arĩa tũrutaga wĩra nao kambuni ya Premium Hygiene ndamageithia mũno na andũ itakwenda kũriganĩrwo. Ngeithia andũ a Jama Supermarket Nyahururu branch nĩ ndamũgeithia mũno. Manager Mr. Kariabori ndamũgeithia mũno. Evelyn harĩa supervisor na ngeithie mũndũ ũrĩa wĩ hau ha TV tondũ ndamenya nĩ ahingũrĩire channel etagwo Cosmas ndamũgeithia mũno. Thengiũ mũno na andũ a Nyahururu ona niĩ ndĩmageithie. Nĩ ndonire he hĩndĩ njĩrĩga Nyahururu ngĩrũgama hau kũnyua maguta na ngĩkora andũ nĩ mangenerera mũno hau na andũ a Nyahururu nĩ andũ ega. Na rĩu tũkĩrĩkĩrie hena rwĩmbo njĩrĩa rwĩtagwo Tũmũgoce na tũtarĩrie nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩyo wendaga ĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũrĩthikagĩria kana ũrĩroragĩra rwĩmbo rwaku na ũcoke ũtũhutĩrie hanini nĩgetha tũhinge narua. Okay, ndũmĩrĩri ĩrĩa ndendaga gũkinya rwĩmbo rũu ndarũrutire after ndaruta rwĩmbo rwa Honia Bũrũri na tũikarĩte nĩguo ndonire nĩ ma corona nĩ yoka niĩ ndĩ mũgima ndĩrĩ ranyita ũcio ũngĩ nĩ mũgima ndĩrĩ ramũnyita no ũcio ũngĩ koguo rĩu ngamera we nawe ũkai tũmũgoce tondũ nĩ ma nĩekĩte maũndũ manene. Thengiũ mũno nĩ kwenda tũririkanie he mũndũ waiga atĩ ndananyita namba yaku wega na mĩcokere o rĩmwe nĩgetha tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 15 75 75 0705 157575. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Cecilia na ngwĩre onawe wĩ karibu gũkũ rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ twendete aini na arĩa ũngĩcemania nao morĩtwo nĩ hinya mũno rĩ marehe kũrĩ niĩ tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwaku nĩgetha tũhinge naruo. Ũkai andũ a irĩndĩ ciothe cia thĩ tũmũgoce Mwathani nĩ tondũ na ma nĩtwĩkĩte manene makũgegania nĩtwĩkĩte manene makũgegania. Ũkai andũ a irĩndĩ ciothe cia thĩ tũmũgoce Mwathani nĩ tondũ na ma nĩtwĩkĩte manene makũgegania nĩtwĩkĩte manene makũgegania.